Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai nĩ ũgegetie ngoro citũ Mwathani tondũ wa marĩa wĩkĩte mũthamaki tũrathiĩ na mbere kuga wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu Jehova Ngai tũkũhoire rũgendo rwega Mwathani na nĩ wakinyanĩria mũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ ũthagatagĩte itũũra Mwathani kwĩna thayũ ona kwĩna ngemi Mwathani nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte na marĩa ũgũkirĩrĩria gwĩka Mwathani nĩ twakwambararia rĩngĩ Mwathani
nĩ twagũtĩĩa Jehova, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu. Oi Mwathani nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mega Jehova. Oi Ngai wakwa nĩ tuonete Jehova Ngai ũkĩrũa mbara Ngai. Oi Mũthamaki nĩ tũkuonete ũgĩtũcokeria mahoya Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani tondũ wĩ Ngai. Nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩ twagũtĩĩa Mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani cũthĩrĩria Ngai wakwa nĩ twakwambararia, twagarũrania Jehova Ngai wakwa Mwathani Jehova Ngai ũtũũraga. Kumania ndagĩka ĩno Mwathani gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, nĩ twakararia maroho mothe makĩambararia, nĩ twakũma hinya wothe Ngai wakwa ũngĩtũmwo, nĩ twatha maroho mothe mahuke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinya mothe ma ngoma nĩ twamagũithia thĩ wa magũrũ maitũ, nĩ twakirie thauti ciothe cia Saitani, maroho marĩa macangacangaga Mwathani twamakania, roho wothe wa monitoring spirit Jehova Ngai nĩ twaũhingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai we ũtũũraga na wathanaga, Kristo gatũrũme ka ũthingu thamaka gũkũ rĩu, roho waku mũtheru rekia thamake kũu Mwathani, tũtikoneke Jehova Ngai wonekane Mwathani kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnyamũrĩte namo Mũthamaki. Nĩ ndamũra Mwathani gĩikaro gĩkĩ Ngai gĩtuĩke kĩgongona gĩaku Ngai, ũndũ wothe tũgwĩka Ngai wakwa ũgũkinyĩra na ũkũnungĩrĩra wega ta maguta mega manungi wega Jehova. Igongona ritũ Mwathani rĩgũkinyĩra Jehova, oi Ngai wakwa rĩkũnungĩrĩra wega Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maũndũ mothe mekĩke nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai, twacuca o mwĩrĩ Mwathani, twambararia hinya waku Jehova, nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twakũnenehia. Thamaka gũkũ Mwathani tondũ wĩ mũthingu, nĩ twakira Ngai, twakira ki Jehova, twakira ki Mwathani, twakira ki Mwathani, twakira ki Ngai, nĩ twakira nĩgetha ũthamake. Oi Mwathani nĩgetha wĩke, nĩ twakira ki Mwathani, nĩnakai Jehova rĩra raita nĩnakiurira, twakira ki Jehova Ngai. Twahoya Mwathani kwĩiguithania nawe Jehova, nĩkĩo twakira, nĩkĩo twakira Mwathani, nĩkĩo twakira Jehova, nĩ twakira Mwathani, twakira ki Jehova Ngai, gũkũhe gĩtĩo Mwathani na gũkwambararia wega Mwathani tondũ wĩ mũthingu, wĩ mũnene na wĩ hamwe nawe. Ngai nĩwe twatĩĩa, Jehova nĩwe twatĩĩa, Jesũ nĩwe twatĩĩa, twatĩĩa thakame yothe ĩrĩa na ũhoti, nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia, twagũtĩĩa na twakũnenehia, tweiguithania nawe Ngai, twacuca marakara maitũ Mwathani, ũũgĩ witũ Mwathani na ũmũndũ, twagũtiga ũthamake Jehova. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Ngeithia ũcio ũngĩ mwĩ nake, mũgeithie na mũkaribisha mwĩre twĩ haha nĩ tondũ waku.